Nitasoma tribute ya my brother. Not even my worst dread to one of my siblings this young. Your death has hit me really hard. I just don't have the answers of why God allowed this to happen to us. I just can't believe we will not lie to me. Wacha nikutafute kesho sis. I will dearly miss your English on Facebook. I will miss you until eternity, brother. Rest in peace. Kioi witũ. Rĩrĩ rwega rĩrĩ mũtungatĩri rũhĩ rwega nĩgetha oke atũtigĩre. Wapi makofi ya pastor? Pole sana mũtungatĩri, ũtũrĩkĩre. Aca na rĩtwa nĩ wacokerio ngatho nĩ ũrutĩte wĩra na gĩcunjĩ gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha wĩra wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩra. Bwana asifiwe. No hena andũ itanaigua merwo nĩ wega, nĩ ngwenda kũmera nĩ wega. Andũ aya matũmũrĩkĩte, andũ a social media, the bloggers matarĩ ega no aingĩ nĩo eku atĩa. Koguo nĩ twamũcokeria ngatho tondũ ona rĩmwe nĩ matũmũrĩkagĩra maũndũ marĩa tũhithaga. Ndiuma na ũru nĩ harĩa mũgambo wa kĩrĩkanĩro no nginya wĩke atĩa. Koguo nĩ twamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũrutaga wĩra mwega. Rĩrĩa mwatua cira nĩ mũrutaga wĩra mwega biũ. Tiga no gakurubu o kau kanini na mũndũ no akĩonaga kamũtu ona hau gakurubu-inĩ kau kanini. Koguo na inyuĩ mũigue ũcio na aini nĩ wega nĩ tondũ mũini anathiĩ na tũkerorera no gakurubu gacagũrirwo nĩ mweka wega mũno. Mũrathimwo nĩ mwathani na athiĩ akĩmũkinyagĩria ũtugi wake. Gũkũ nĩkuo senior na Kioi junior, tondũ Kioi junior nĩ athiĩ, twĩna Kioi senior na twĩna Magua na twĩna DJ Emmy. Andũ acio mũthi mũkĩnyitanaga nao. Eva Maina rĩ, ona akĩregaga kũrehwo nĩ angĩ rĩ, ndũgakĩmuma thutha. Ĩni nĩgetha tũhote gũkinyũkia tondũ twakaga nyũmba ya Ngai na twakaga ũtungata na mĩena yo na mĩena yothe. Ningĩ ithuothe rĩ Jamila tũtingĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rwa mwena ũcio. Nĩ wega makainaga ũguo nĩgetha rũrĩa rwarema kũinĩka mwena ũcio rĩ, rĩmwe magatũcinũra tũgaikara raini wega, rĩmwe magatũruma tũgacoka raini, tondũ na ithuĩ rĩmwe nĩ twĩkaga atĩa, nĩ tũraga. No waerwo kiugo kĩrĩa gĩtangĩgwetwo nĩ mũini wa kũgoca, no kĩgwetwo nĩ mũini na njigua nĩ cia ndaci kana nĩ cia mũthũngũtho kana nĩ cia mataro, o nĩ cia kũguna mwĩrĩ na aya nĩ cia kũguna maroho. Rĩu igagĩtukanio no itigakĩũranwo mũno. Mũrathimwo nĩ mwathani nĩ tondũ wa gũka. Rĩu tũkwenda andũ aya me metĩkĩre mokĩre macoke mũndũ ndagatige gĩtĩ, ũthame na gĩtĩ kĩu tondũ nĩ njĩra tũrenda hau nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie makorobia-inĩ ũyũ, na ndũgatue makorobia. Twamba gũthiĩ gwĩka atĩa, tondũ andũ a Nairobi nao nĩ angĩ mathiĩ mũgũnda maroraga kĩrĩa Kongo tũrĩkĩrĩrie wĩra wa Kioi nĩgetha tũhe mwathani rũtha rwa kuria mbura tondũ nĩ ithuĩ tũramũrigica na programu yake. Koguo tũkũrora ũguo nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie tũrĩkĩrĩirie.